Mio Rigathi wa Gachagua ni wa Kenya Kwanza. Analysis ino ikitwo ni mundu ukwaria ruthiomi ruru wetagwo Macharia wa Gaitho wa gatheti ya Daily Nation. Niki Karua ararehe na niki Gachagua ekurehe o mundu mwena uria ari. Tene kuraragwo Ruto na Raila. Riu ni gwamba gutiga kurorwo Ruto na Raila gwoka guku Mount Kenya. Kwanjia kurorwo Karua, Mit Karya na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Turerwo uhoro wa Agikuyu. Tondu ri ni Agikuyu. Number 2, umwe ni muthuri, ucoge ni mutumia. Wa gatatu, andu ane neighbors. Ngirora Kirinyaga na Nyeri. Ni murimo na ni rugongo ro na rugongo ro. Actually neighbors fio tondu no ndima. Akiri Karatina na akiri Mathira na Ndia. Riu ni no nyambeta Kamau njere andu amwe no ucio undu kamugayukanie ati kwina horo wa Nyeri na horo wa Kirinyaga. Correct. Ucio ti undu agirwo kumugayukania orona hanini. Ha riu ndu ri ukiri haha na tukurorana na ni mwandike ni uhoro wigie riri. Kiria andu aya ri mundu araroraga. Wambe utare mundu gwitwo Rigathi na Ruto mathomaga ihinda rimwe university. Nake mundu gwitwo Karua na Raila Odinga mari hamwe makirwirira kira tungita second liberation hindi ya wathani wa wathani wa koyuterwo wa Moiri. Mundu gwitwo Mit Karya na mundu gwitwo Raila Odinga mari muharini wa mbere na atongoria angi marigatu guku bururi-ini kuririra ukombozi na nikio naga wiyathi twina go turetira muthenya wa umuthi. Hendo marwagira wiyathi turetira umuthi ri. Turerwo haha Rigathi wa Gachagua na William Ruto mandikitwo wira ni Moi. Me group iria ya hetwo kibarua gia ku deal na radical student activism. Kuri university ni kuri Ruto mari na mirugamo aria mareganaga hina wathani wa kuigioterwo na wira ucio wa kurwa na andu acio wahetwo Rigathi na Ruto. Hindi o Raila na Mit Karya mari bara magitia wiyathi uturetira. Ni turerwo ati ona kuria kwa andu megwitwo UDA kana kwa Kenya Kwanza ni kurambite kugia na standoff dogamano tondu ati Gachagua ti urenda guo. Gachagua was not the choice of the Mount Kenya MPs. Abuga Mount Kenya marendaga senator wa Tharaka-Nithi Kithure Kindiki. Tondu niki tondu kuratwika Kithure Kindiki ni mundu respectful na sober. Haya Gachagua ri Gachagua kuratwika is a bully. Bully ni kuga atia? Ni mundu we kwehera gwithondekera gacira. Haya, he is disrespectful of colleagues. Ndahea gitio andu aria marutithanagia wira nake. And he lacks the values of statesmanship and national appeal. Ndari na kiundu kia kuonania riri ni mutongoria wa gikiro kia level ya statesman ya gibururi na lack of national appeal ni kuga atia? No age kwendwo bururi ni mugima. Riu koguo nikio tarendagwo kuria kwao gukendwo mundu uretwo Professor Kithure Kindiki. No Gachagua ri gwatwika resources ri akire nacio. Haya gukamba ni kurambira kire kiroragio kigie horo wa Karua wa mundu gwitwo Rigathi ri ni horo wa makesi mareme namo kana mashira mare namo na Ruto ni aroi maundu macio mothe kiriara he must have felt from the body language of those attending, but he must also have felt that in the forceful, aggressive and bad campaigner he has a partner required to wage a fierce battle against the Raila troops. Neramenyire atiriri ona maundu ma mothe tungi marora coka ninge njige mundu gwitwo Rigathi haha ndimwire njethera kura kana ni atakirwo muno ni mwena urio ngi ni troops ya mwena urio ngi mundu ungi ndeithia kurwa bara njega ya kiuteti ni mundu gwitwo Rigathi. Koguo mundu gwitwo Ruto agika mathabu make ni arorete maundu mothe muraiga ati mundu no age kwendwo no akorwe na macira no akorwe mundu utarahe gitio andu aria marutana no wira no kiria ararehe metha-ini kina fatana ni kinene gukira kiria agira tigire gukoroko kirathire na Mit Karya nake Macharia Gaitho akauga arehe kinene makiria na Mit Karya ni ekugia na kura njiganu kuma Mount Kenya cia kumahotithia gukahotana tondu Mit Karya tayari ni national figure. Hatiri handu atoikaine thiini wa bururi na ari na kindu kiretwo national appeal. Wathi gwa kabira no wathi kweria wathi gwacio ni aretikirika
mugaruna Rigathi wa Gachagua uria twerwo ndari na national appeal. Gatheti ni raiga ona Odinga ni gutikara atikira even a bigger risk ukira Ruto makithura Ruto agithura Rigathi Raila na kera riskira makiria tondu kuratuika atiriri wa mbere the risk yo irambire ratuma ambe ate kura milioni 1,600 cia ukambani kana cia ikambaini aria mamusupportete ithurano ciukite. That's a vital base basket that though far much smaller than Mount Kenya vote. Jone nini yone nyinge iria 1.6 million no girigene na iria rathi kurora kana iria rakinyira kure kwa Mount Kenya ri ni cio nyinge. Andu aria mekaga mathabu no marauga atiriri kura iria hihi Kalonzo eguthie nacio ri Karua ni agucokerio ni Agikuyu kana ni cikuoneka wona kambini ya njiriria ya Agikuyu tondu Karua ena plus igi ya ukorwo ati ari mutumia wa mbere kwamurwo gite giki kia deputy president ugo go agituika kana gukoneka atumia ingi ni mekorwo mari mwena ucio koguo kiria Kalonzo aguthie na kio ri ni gegucokio ni Agikuyu aria megu support Karua kuratuika atiriri with Mr Odinga and Mr Ruto tied neck to neck maigananitie 50-50 kurigana na turonete gatheti yekwe impact ya Kalonzo no ikorwo inene muno tondu kuratarago kure cia Kalonzo cimwena wa mundu gwitwo hindio mara kurekitwo opinion poll ya last time ri irekitwo starito cimwena wa Raila Odinga ne turikie na cia Karua page 5 uria kugwetwo gwake kurakunguirwo kundu gutiganite nie ndireoneria na maitho ukunguiri kuria ngurufani Kutus Kiambu ne ndironire mweshimwa Jude Jomo atongoreti uhoro munene muno na Ikuru odu mwana Naivasha na kunge koige kuria Kirinyaga mũmbunge wa Mwea Kabiga wa Shira wa Thayo Deputy Governor Peter Daberi Senator Charles Kefiro na chairman wa Jubilee Mureithi wa Kang'ara ni amwe aria maratongoririe ukungwiri munene muno nginya barabara iratuka cia kuhingwo magikena ni tondu wa Karua nyimbo ni irainirwo nyingi cia ukungwira mutumia wa Raila Odinga niwe mama Aida Odinga araugire no ni history na nikionania ki ati Raila ni atikanitie na uhoti wa atumia utongoria-ini wathi akorwo ni kuria Meru ona kuo no kurari no kungwiri ona tweka Meru ni marauga atiriri turetereire Peter Munya. They were disappointed that CS Peter Munya dana heo no ti uhoro tondu ari o thirikari-ini ni tukuiganira na kiu araheirwo haya Laikipia Derito wa Mureithi governor arauga Karua ni mwega muno tondu Karua matingikara nyumba imwe na ungumania ni aguteithiriria hari kuingata ungumania uria ni murimu muru thini wa bururi uyu ungumania uria hotometie maundu maingi muno Karua muharine wa mbere kurwa naguo mundu wikura Naivasha urarugama na naguo mundu wikura Naivasha urarugama na Jubilee ugwitwo Ndegwa wa Guthiro arakiugo cio nundu mwega muno kiu ni kionanie ki Azimio rorete kuhotana ni tondu wa kuhe Martha Karua wira ona Eldoret kundu kuretwo rangasi ri yacio magikungwira hau niguo Eldoret makuite ifa uciandikitwo Baba the 5th no gatanga maruga atiri matongoretwo ni mũmbunge wa Ndwati wa Ngugi turetereire Peter Kenneth aneo no tigoraneirwo kuraneirwo Martha Karua page 4 acio ngimekurorio nako aria matanaheo wira wa kana matanahetoka kuheo running mate kana mutirithania ri ni maraheirwo wira Kalonzo ri ni arathukirwo wira wa chief cabinet secretary nyabara ya mawaziri no rugithe ndagithire kurugama ni arathire kurugama ndikika ni egwitikira niguo ni kuga ni aregete tondu ni arakirugama twetere tuone kana ni akuhitukio kwina uria wari speaker wa bunge ya bururi Kenneth Marende ucio araheirwo uriku ara no gakore speaker wa senate rorari na Kenneth Lusaka buke erathira turi na governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya uyu ni kurekia rekia miaka 10 eguka atuike wa waziri wake gina na naruta wira ucio Oparanya timugani na wira ucio minister Peter Munya guthi na mbere ukorwo ari wa Ngirigaca magigacinda nake Joho araneirwo migunda nigetha hurane na thina uria matura makayaga naguo ati wa migunda kuria gicua-ini no kurekagwo tondu wariri kumwe Njoroge gucokeria kambi ya Kenya Kwanza uria rekire tondu kambi ya Kenya Kwanza ererire wetangura no gutuika speaker so nigetha ya nao makiendwa kuria ri ithe ti makinengere Marende koguo ni meko na waya mageko makamacokeria Raila ni aranirire timu iria cikokorwo ikimwikira campaign timu 12 ya mbere reto National Azimio Women National Azimio Youth Nyanza and Western Campaign Team Rift Valley Team Central Kenya Team Coast Team Team Nairobi na timu Kambani
icio ingĩ nĩ Naikuru, Laikipia na Nyandarua unit, team Mount Kenya East, Northeastern and Samburu, Marsabit and Isiolo Azimio unit. Na atongoria timu icio makanĩrĩrwo mũthenya wa rũcio Wednesday nĩguo tũkerwo nĩ amegũtongoria kambĩini icio. Tuthiĩ page 6. Correct. Na nĩ ndeto cia Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka aregire nĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa president na araiga we nĩ eherera officially. Koguo arũmĩrĩra wa mbere ũrĩa ũrambĩte kuma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua na mũndũ ũgwĩtwo Amason Kingi, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nake nĩ aima kĩama kĩa Azimio kana Azimio. Kalonzo athaithwo arema nginya nĩ maretĩtwo nĩ president kũrĩa State House, Raila, Kalonzo, Gideon na rĩu president mararia mathaa maingĩ mũno, no Kalonzo arauga atĩrĩrĩ akorwo ti we running mate wa Raila nĩ agũthiĩ. Haya, mauma kũu State House rĩ, akĩinũka kĩoe nĩ ainũka. Atanakinya gwake ũyũ Raila, amumĩte thutha. Raila akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kalonzo woiga atĩa? Tondũ rĩu tũrorete kwanĩrĩra. Kwarĩ iyo sade hwainĩ. Akĩmwĩra akorwo ti niĩ. Nona, akorwo ti niĩ nĩ ngũthiĩ. Haya, Kalonzo rĩ, nĩ arĩtwo atĩrĩrĩ na agĩtĩkia. Ati wona mathi interview rĩ matige andũ arĩa kũringana ũrĩa makahĩtũka interview rĩ gũtige ko ranking. Ranking ĩtikuheana namba. Namba ĩmwe no kuheana max. Yagwe erĩtwo icio itikuheanwo. Aramakire mũno ira tathire rarĩ nacio. Namba 3. Namba ĩmwe rarĩ mathakarũa. Tondũ kũratuĩka we aingĩra kũu rĩ ndokire na nginya kĩndũ andĩkĩte handũ. Tondũ nĩ arĩ na rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ self entitlement. Nĩ niĩ. Tau nĩ toguo niĩ nawe tũrona tũgũthiĩ interview ya rũcinĩ. Mĩaka mũgwanja ka tũkoretwo tũ ndĩna experience. Ya mĩaka. Ora ndũgĩka research. Rĩu ũcio wĩtagwo kĩ? Rĩu nĩ hake. Wĩtagwo kĩ ũcio? Tondũ nĩ ũrĩa Gĩkũyũ mawĩtaga ũndũ wa mũthemba ũcio. Haya tiga kũwĩta. Rĩu rĩ no andũ nĩ moĩ ũrĩa wĩta ũndũ ũcio wĩtagwo. Rĩu wa Musyoka witũ Njoroge rĩ Kalonzo mũndũ wake mũno arauga atĩrĩrĩ, the issue became a little clear after the interview. The minute the rankings were done, it was obvious. What would have Raila done after the panel had put Kalonzo as number 2? No, namba nĩ cioima. Na tũkũrĩte gũtikuheanwo namba. No nĩ cioima cirauga we ti we namba ĩmwe. Na ũrĩa nĩ arerwo atĩrĩrĩ, mũndũ amba gũcagũra namba ĩmwe tiguo. Namba ĩmwe arema arĩ gũthiĩ namba 2. Namba ĩmwe ndaremete. Rĩu Raila angĩrekire atĩa? Nĩkĩo Raila acagũria Karua tondũ Karua nĩ ũrokire number 1, Kalonzo aroka namba 2. No igua nĩ arathaithĩtwo na arerĩrwo gĩtĩ kĩretwo atĩa? Gĩtĩ kĩu aranairwo Chief Cabinet Secretary Mashinda. Magereti nginya gũtũmĩrwo Mombatha, nginya Raila nĩ arathiĩte gwake aima Mombatha. Na akageria kũmwĩra kotangeni support tondũ ndĩrenda kũcagũra mũndũ witũ Martha Karua. Kalonzo arĩrio nĩ andũ aingĩ nginya andũ akwa ikamba-inĩ, athuri aikamba-inĩ mekũheka gĩtĩo, atungatĩri, arĩrio nĩ andũ aingĩ ararema. Aroigire akorwo tiwe running mate we nĩ athiĩ. Rĩu rĩ no igua kaũndũ marabangĩte no watho nĩ ũramaritũhĩra. No igua panel ĩrĩa ĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũneane marĩtwa matatũ matarĩ na numbers, matarĩ na ranking. Raila athure one of them. No ndĩrekirwo ranking ĩrĩa ĩrarĩ njĩra ya kuonia Kalonzo atĩrĩrĩ we tiwe namba ĩmwe na nĩguo tiwe namba ĩmwe. Rĩu Kalonzo marabangĩte na Gideon marũgame marĩ erĩ. Kalonzo president, Gideon moi running mate. No legal complication iramagiria. Tondũ kĩama gĩa KANU already nĩ gĩambĩte kũingĩra Jubilee. Etigo ni kĩambĩte gũthondeka. Ona tutionie secretary general wa KANU Nick Salata kĩaria KICC ira. Na arauga me Azimio. Nake Gideon ararĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ gwa Kalonzo. Rĩu hana ho akarigithia. Rĩu na hau tiho haritũ ta igũrũ kahau kĩandonera kwanyitana. Nĩko kwanyitana ningĩ Njoroge. Tondũ rĩu menye rĩrĩ deputy governor wa kana ũrĩa mararũgamana na igathe rĩ nĩ Kaloki. Kaloki ni wa Wiper. No ndikano anyita ũrĩa harathiĩ. Ndona ũrĩa. Rĩu rĩ Philip Kaloki rĩ nditwe mararũgamana na wake makia Wiper. Nditwe ũrehetwo eta deputy wa igathe kũrũgama gĩtĩ kĩa Nairobi. Rĩu na Kalonzo na kĩama gĩake nĩ mehera rĩ ũndũ nĩ ũgũtũma ningĩ hagĩe na bad blood gatagatĩ ka Jubilee na kĩama kĩa Wiper. Korwo nĩ we Professor Kaloki ũngĩka atĩa? That's the question. Korwo nĩ niĩ tuga rĩu niĩ ũguo Kamau korwo nĩ niĩ o gũtigana na ũcio ũrathire kĩrĩa mũnene waku itaraki niĩ na ndĩkĩrĩ gũkũ arathire we andũ makararie mũnene wao. Kalonzo arathire kĩũmbe ti kĩama
no andu ake akire na andu ake niwe urathire mundu kiumbe ti kiama kia Wiper ruko andu a Wiper aria ma andu ta Professor Karokire ono ni meko remain o matirorio ni mundu arathire ika wa mucioka ti kiama kia Wiper niguo kuroria atiri bad blood umenye Kalonzo ni arumagirwo muno ni andu niguo ndegeterere Kalonzo ni akoragwo na ushawishi mkubwa kule gwa ikamba-ini na rure gitumi kia Jubilee yo mundu gwitwo Karokire ni kugeria gucaria kura cia ikamba guku Nairobi ndire na uma kana ari ona ushawishi ucio thaici kurigana mari ekite na uri agereire ndire na uma ucio no Professor Karokire agereirwo guikara oguo ari running mate wa igathe tondu Kalonzo arathire Kalonzo ndanathie na kiama kia parathire mundu kiumbe na matiagirwo kunyarira Karoki ni undu wa Kalonzo tuthi page 8 riu hau niho page 8 re kambe ya Kenya Kwanza irari kuria Kajiado niko maratwarite kambeni ciao marauga kambe ya kuria kwa Azimio ri ni ya maheni matheri no kunyaneri na reiga gogo tondu igicokeria no igwa ginya rerire Kalonzo mirango itu ni mihingure ku waikio njari ukaturute wira nawe ithue na maracoka ni marageria guchaidi ni gwikatia ko tari goikia kara-ini urui marera andu Azimio atiriri mwahe Martha Karua ginya wira wa gucenjia watho na gucenjia gatiba nigetha mucenjia ura mukwenda no ithue turi andu a Kenya Kwanza riu ni miario ikiritwo haha turenda gucenjia uchumi wa bururi wa Kenya page 10 ni ndeto cia Kithure Kindiki ngoro nyinamu ona mwandiki muhuri wa bica nake ekuhura bica Kindiki ainametie githithi ta mundu uracakaya niguo kana mundu uragirika Kindiki ni areritwo hi no agithurwo running mate kana ni areciragia no athurwo running mate wa Ruto na kura nyingi muno cia bunge kana bunge ingi muno niwe marendaga kuringana nginya uthuthuria wekirwo ni Citizen TV niguo kura ciikio kuria Karen andu ingi maugire marenda Kithure Kindiki no ti Gachagua Kindiki ainamite ngoro ni araugire ni eherera siasa no ne kwamba kurutira kiama kia UDA wira nginya hindi ya ithurano ciathira mumurekererie ageke mangi ari no kire ngoro nyinamu tondu wa kwaga kuneo tigiti acindite na kura iria ciraikagio na arauga niwe urari mundu uria the best tondu akiri na ndatitikanetie mirigo ya macira maungumania niwe ucio akiuga kwamba kweherera siasa thutha wa mweri 10 nagire guthina mbere na kunyita mbaru murengo wa Kenya Kwanza na makireke makia UDA Kindiki arigire guthina mbere na kumarutira wira Kindiki tuthi page 12 Kindiki uthiaga oguo Kindiki page 12 le hena muthuri uretwo Wilberforce Saenyi Murunga Wilberforce Saenyi Murunga matigane na mutumia wake na matigana ri araiga acokerio indo iria aracitie na igoti riratha na acokerio indo icio ri irari ng'ombe 3 na mburi na nirona itwaritwo haria hacibo ona nicio ici ni hore mbica ng'ombe ndune niyo itagwo atia ng'ombe ndune ng'ombe njiro ni Fresian na ng'ombe nge ina ya brown initially ri na mburi itari ya mwiri umwe Murunga uyu ri arihite 50,000 iria ni ng'ombe 3 muthemba wa Asha heifer twa Asha 1 cross Asha Bullock 1 she goat 1 pair of gumboots and hat ta direction edo ati ani anite to mori tutatu twa Asha na mwate tado tithengei gumboot na ngofia haya agacoka kaiga atiriri ciothe ni aracokeirio
ciothe nĩ aracokeirio nĩ acoke tondũ maratigania na mũtumia wake nĩ mara rĩu kĩhiko kĩao nĩ kĩrathirire na ngũciria kwa andũ aya kĩhiko kĩrĩa gũthira-rĩ rũracio nĩ gũcokio rũcokagio na aya matinahota gũcokia ciothe nĩ tondũ wa tarugama page 13 page 13 matinahota gũcokia ciothe ũhoro wa Kamau he ng'ano irarega kwehera ngathĩti-inĩ no ũhoro wa contractors aingĩ matirĩ mararĩhwo na aingĩ nĩ mararega gwaka irathi tondũ mbeca iria marerwo make nacio-rĩ citingĩigana thirikari ĩigĩte atĩ no wakire kĩrathi na ciringi 788 no andũ aingĩ meka mathabu maraiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maingĩ mũno the government set the cost of constructing one classroom at 788, a huge reduction from 1.2 million previously. Umenyete ne andũ arĩa makutaga 1.2 thirikari yoka kugerera minister Magoha akiuga atĩ mbeca iria angĩrĩha gwaka kĩrathi nĩ 788 nao maka mathabu makaiga ehe ndingĩhota gwaka na mbeca icio rĩu nĩkĩo na contractors ingĩ nĩ maregete kũrĩkia irathi iria maigĩte nĩ megwaka na ti ndehe na mbeca citingĩigana tondũ kwanja nĩ kũrambire kũrongerereka thogora wa mĩako na njĩra nene mũno kĩrathi gĩkĩ ũrona hau nĩ gĩa cukuru ngũmenya wĩtagwo Sokoro Girls Secondary School AL Bagon Nakuru County Sokoro kũrĩa warubaga no warubaga gwĩ gũthaka rĩu-rĩ kĩrathi gĩkĩ gwaka karĩ mbia cigana kirathi utangithondekerwo BQ Kamau utangithondekerwo BQ nduri kindu nduri hindi ungiuga ati ugwaka undu umwe tondu kwe kumwe urendo wenje mutaro muriku kundu kumwe mahiga nduragira hau kumwe ni kwina transport cost na kwina maundu maingi muno ma miako na taru ciuma ni irongereirwo thimiti ni irongereirwo riu koguo no nginya urore maundu maingi muno macenjetie koguo ndungihota kuga ati kirathi kingikinyia mbeca cigana thaa ici na he rugano rungi ndona rwarega kumana gutika tukirora muno rwa uhoro wa nwarikana supermarket ino ya uchumi na haria mugondo ria wa ugayanitwo ni jeshi na kanitha wikirirwo ungethie page tathi hanini wone ni rwikirire kwaja ruhetwo page ngima ya gatheti ino ungethie smart business no wana rwikiritwo ruhetwo page ngima ni ruregete kwehera nwarikana ni gwatikire uchumi ni ya uchumi ngirigithanio na supermarket ringi ikihara ri yona gateta ngihara tondu yari na migunda mingi muno na assets nyingi muno riu yendagia gakahurio ni andu aria mari suppliers riu ari harehete thina ni hau ndakorire hena mugunda jeshi yoete eka 17 nao makoya ithatu na makenderia kanitha riu kanitha ni rarigwo atiriri kai gugathia ati the church na riu ni heanite 21 days ikiuga ithe cokerio bia ciayo kana inegerwo mugunda tondu jeshi na thina na haha eka ici ithatu no kiria no kanitha nayo uchumi ni yugite no hengeria nigetha yote gwicokeria mahia anyway icio ni ngano imwe cikirirwo ngatheti-ini tekota gutonya kuo thiini muno na turekerie hau nigetha tuge na hinda ria kumura mureno enge yes itagwo The Standard correct the rise of the Iron Lady Otohorera thimo namba ni 0708 000 999 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Akĩigua rĩu nĩ ũhoro ũngĩ mũnene mũno ũcio ũhoro mũnene ũcio nĩ wareherwo nĩ wakunda kahũa ndaca matindeheire andũ ndũrareherwo kahũa nĩgetha rĩrĩ mũtũtige kũnyitana meciria nĩ manyitanaga Njoroge nĩguo gwakinya handũ ukarigwo rĩu tondu ndakinya haha nĩ naku haya rĩu nĩ kahingũraga the rise of the Iron Lady kuratuĩka atĩrĩrĩ Raila Odinga tikuratuĩka nĩguo rĩu nĩ araheanire wĩra nĩ araheire Martha Karua tigiti wa gũkorwo running mate wake no rĩu ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ now the hard part begins ruti wira rĩu kũingĩra ground rĩ kũ nĩ kuo wĩra hau nĩho wĩra ũkwanjia ũmũthĩ me Kĩrĩnyaga Azimio rĩ ũmũthĩ ĩraura Kĩrĩnyaga ta mbura ũgĩthi page 2 nĩ tũrakĩrwo ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president wabici ya deputy president is a workshop
the person who holds this office must bear some characteristics. This person cannot be a competitor to the president. They have to complement the president. Kogo atendora mundu gitege kiagire kuhe mundu mutaracindana kana mutaracindana nake utongoria te no gutongoria gukira ori ungi to nĩ gĩtĩ gĩa gũteithĩrĩria ũcio wĩ wathani-inĩ mũrute wĩra. Nĩ turerirwo ati ũngĩhĩtia ũtuĩke incapacitated tondũ ũti mũndũ tangĩkua ũngĩhĩtia ũkue deputy waku no ũtuĩka president na gũtuĩka ũgĩthurano by the way tiguo angĩkorwo tũtigĩtie thĩ wa mĩaka 2.5 mbere ya mĩaka 2.5 no mũthurane gĩathonga mĩaka 2.5 nĩguo rĩu ũrĩa angĩoya ti mũthĩ na rũciũ aca nĩ harĩ kĩrĩa ihinda rĩu no nĩ gũkĩrora nĩ gũconfirm wega no ti atĩ mũingĩre ũmũthĩ eke atĩ rũciũ mũndũ woye aca hĩndĩ no gũthuranwo nginya kĩa governor he ihinda rĩa rĩroragwo no tatiga nĩ gũconfirm wega ndikwenda kũhĩtithia andũ na ndio nĩkĩ itarĩ na gatiba ĩrĩa yakwa nĩ ndoraga haya rĩu koguo rĩ mũndũ gĩtwa Karua atangathwo rĩ nĩaramũkĩrirwo na njĩra nene mũno kũndũ gũtiganĩte matũra matiganĩte ũndũ atĩ tarũ no ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo tarũ ndĩrona handũ bica nĩ page 3 nĩ kũrĩa Nyanza megũkena mũno nĩ ũndũ wa Raila gũcagũra Martha Karua nayo nĩ rakena nĩ our sister station Ramogi ino ni Ramogi ni Citizen our big sister breaking news habari za hivi sasa Githumo kurahanaga ri korona ni Ramogi ni magiandikite ati harado habari za hivi sasa weche matuch riu gucagurwo kwa Martha Karua atumia maroiga ni tuhotanite uyu ni uhoro mwega muno na mutumia wothe abatiri gu support Martha Karua this is a big scope for women orocio raririo ni Fibia Sio former Karachuonyo MP hau kienda ti andothe marakenire aikaria kuria ikamba-ini ni marari na mirurungano ya thayo makiregana makiuga Azimio ni atuikia nja ni atu disappoint na turari uhoro wa kundu gwitagwo Mukuyuni shopping center kuria Makueni na kundu kungi gutiganite na marari na placards kana maina ifandiko ciandikitwo you have betrayed our son no wakunyanira mwana the irate locals irate andu marari na matuko ya gakundi kandu na maraigire na inywe mweri kenda ni mugatukora tondu maraiga Kalonzo ararugamire na Raila hindi ria kwari kuritu muno Kalonzo stood with Raila during worst times they were tear gassed by the same government endorsing him atimahuragwo na tear gas ni thirikari ria ira thaici ira endorse maita mau meriri Raila ni acindire aya ni arugama nake meri ni acindire ndacindire etiguo kahena mahĩtia marĩkũ kũgeria rĩa gatatũ nonge makaiga teke twathikĩrĩria marauga tondũ nĩo marakiuga tukwera maraiga Kalonzo stood with Raila during worst times they were tear gassed by the same government endorsing him Karua was nowhere they went to the streets after the botched 2017 elections and none of those opposing him in favor of Karua were seen there twenda kumwira for now forget our votes from this region aya nĩo marauga marerire Raila koguo tiothe marakenire tiothe ndũgĩkenia kira kindu ndũgĩkenia kira mundu ndũgĩkenia othe ona kĩrĩ mahĩtio ũngĩkenia andũ othe kira mundu ona akĩrĩ ũru harĩ andũ 10 rĩ njoroge rĩ ona ũtangĩbati kwendwo nĩ andũ anana acio makĩrĩ ingĩ mũno haya na kwa mwena wa page 4 Mount Kenya East nao marauga atirĩrĩ arĩa masapotaga Azimio marauga atirĩrĩ ona ngondo na tuhera munyana niwe turendaga rĩ no tũgũthi na mbere gũgusupport he mũndũ ũretwo Kanyata Nicholas Kanyata nĩguo handĩkĩtwo Nicholas Kanyata arauga we happy with what Munya got but still hopeful for more turi akenu ni kiumunya araheirwo no twetereire na miari yo no nderwo rucine ruru ni Jamrek Mongera mwana onte wa Muga FM tondu thikiriria maraiga atirira andu Mount Kenya East mwamba mwatutunya kindiki munore watutunya kindiki na muno watutunya munya wanyita na igora maraiga it is a 2 days of mourning munye wira munye kojara hiro wira uyu wake no aguthi na mbere naguo aracoka rongero wira ungi okoro ari chairman wa Kenya Productive Sector munya ni mundu munene muno thirikari-ini ya Azimio yaingira hau kianda ri toraire uragicokerio ngatho kuma ngongo na ngongo nundu wa gucagura mutumia matikena muno kuria Western Kenya amwe maritie ri ni mundu uretwo riri kuria Bungoma kwina mundu uretwo araiga Karua was on the forefront fighting for multi-party democracy when no woman would dare it koguo ni arekire wega ungeracoka kaiga atiriri women have a long time
been demeaned because of the nature of our politics favors men. No ni makena ni kuona ati mutumia ni aheo na atugirio arehwo metha-ini. Page 6 ni Murang'a. So close yet so far. Turonete haha ni athie no rwire kou Murang'a. Haya hindi ingi ningi kwari close kwari hindi ya Matiba. Ona riu Murang'a ningi ni yarugwo. Haya wa mbere ri uhoro we Nyeri na Kirinyaga. Haya thikiriria mwena wa Kenya Kwanza ri ni kurahutagio ritwa ria Ndindi Nyoro na mundu gwitwa Alice Wahome ona marerirwo aca. Haya na Azimio ri kwanja Jubilee iranite maritwa merima andu a Murang'a na turari uhoro wa Sabina Wanjiru Wachege na Peter Kenneth no matineka atia mati hatiri uroirwo na ni wacio urona mena Raila hau bethe Sabina hubete wega muno no amona hau bica-ini mena Raila Sabina na mheshimiwa Kenneth riu turakirwo atiriri no hari undu mwe na inyu andu a Murang'a mubatie kumenya kwanyu kwina mundu urarugama giti gia president Governor wa Murang'a Mwangi wa Iria wa Usawa kote ni ararugama giti gia president na itu wa Murang'a mundu wa Murang'a urarugama giti gia president ni Jimmy wa Njegi ena kiama gitagwo Safina karike mutarona acio na tari Mwangi wa Iria ri Mwangi wa Iria ni araruguririe running mate wake na dio nike media mutana rehe igongona riu na running mate wa mundu gwitwo Mwangi wa Iria na tana imaha Murang'a ri eke ngugwetere no ni wega tonu twa itukane inege nyitanite ni ritwa rya kende ndariri niguo nete karugano kau gathinikireirio handu niguthinikireirio ni mwandikire ketugwire hatire thina nina ndikomba kuma haha kirererio uguo tondu ni wega ngwira running mate wa mundu gwitwo Mwangi wa Iria wa Miruki wa Iria wa kuria Murang'a uria itaramenya niki kiragiririe mutwire eterera uguo ni wega tukorwo etutierio neutral and balanced ni we ndiretha neutral and balanced kena guku uguo nikirona thinikiro gukona ni page 26 Daily Nation County News page 26 Daily Nation citagwo county njore gwa githijio njere kana gukutigwo thinikireria rugano rwa bata irege ciothe iria kirwo headline front page cia running mate roro rwa running mate gekiritwo tari gabila ni gakuihuriria page etu ndia kura ni gakwate page 26 Governor Mwangi wa Iria ni aracaguria mundu uretwo Alufayo Onyambo ari running mate wake Alufayo Onyambo ri arugamite giti gia senator wa Githii 2017 agicindwo andu ngini makoretwo makiuga ati Mount Kenya ndiri na candidate yet I am here ucio ni mundu gwitwo Mwangi wa Iria ni waraugirio I'm here no murauga ati Mount Kenya ndiri na candidate ni ayumiritie kurugama giti gia President Kenyatta should have left Mount Kenya in my hands said Mwangi wa Iria ati mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta uria reherera agiratigire matamu motongoria kana agiratigire arathimira Mwangi wa Iria utongoria wa bururi wa Gikuyu Mount Kenya wa Gikuyu atarakirwa ma president wa Gikuyu together abe aneo do gemicumana muci abe aneo utongoria wa Agikuyu nigatharu athia giethaga yangi na njira nguhi aneo muthigi ona nona dana neo riu nona rugano rwake running mate wake haria marekirwo kanyamu raini cigana no ayange maraheo mapage ga paragraph no ayange ni mapage kwa mapage riu reke tugicoke Murang'a so close yet so far Murang'a koragwo na icigo mugwanja cia ũmbunge ona no tucigwete wambitie na Gatanga uthie Kandara uthie Kigumo uthie Maragwa uthie Kiharu uthie Mathioya uthie Kangema urigie na gitane gweta ni riko ciothe ndona ni constituency ni mugwanja heri tanagweta no ndikurikanira tanagweta na mundu urauga riu Murang'a erigine mwana Turukana Tana River Marsabit kuria gutari kwa produce president kana deputy ni gatheti-ini riu Murang'a ekire-ini kiu kia Murang'a ina andu aikia akura 600,000 ma 28 ngugiciria ni hakire na kaundu ga gukendaga kirorwo page 7 ni gitangatho to the page 8 aciari a Martha Karua page 8 mari haha aciari yake Jackson Karua na Josephine Karua haya Jackson and Josephine Kimunye village no waya kuria Gichugu Kimunye
Kimunye village. Kimunya ni ndahona. Jackson and Josephine Karua. Aciari eri baba na mamu wa meho. Na Karua ri Martha Karua ti mundu wa kuhaka hakwo macurwe. Hede ai murukire mucemani wa Moi. Na erwe tetereigire atiriri, the president, whenever we went to any function, never recognized the opposition. He denied me a chance to speak and also rebut the things said about the opposition and Kibaki. Akira Moi we ndurekaga ndore ndurahe andu aria angikanyaga kwaria akimutigania. Ino nire Karua uria teteire Kibaki 207 kule KICC. Correct. Riri twarua. Horo ni mwandike. Karua defended President Kibaki after the disputed 207 elections and walked out on Moi. Niende akiririkana. Ona aya mangega kwandika oguo ri ni ndiraririkana. Tondu akiri bururi uyu. Uria Karua arugamire na Kibaki. Kuria hede akore ngucanio ithurano. Last year hede Karua oririo tukurora na kuri. Tuorio ekorora na kwa igiri atiriri. I still have unfinished business with the presidency. So God willing, one day I'll serve in that capacity. Ndiriragiria gwatika president. Ndagire uguo last year, hede na ndaragititwo ni mundu gwitwo Raila Odinga. Hindane reo riri. Ni ndire no ndungi wi gatheti-ini icio. Nguona ta ndarikia tiga ni mahinda ri ni mathaa mathii muno ni tungiagweta magavana uria maragicagurire running mates. No ni tukumacokaniriria othe turi magweta hindi imwe mari hamwe othe. Kama ni wega kugweta atiri na horo cio ni mwikirire gatheti-ini. Kuma umuthiri kuria kundu gugwitwo gicigo kundu gugwitwo Githumo ri ni gugukorwo na kindu gitagwo riri Africities. Kwina mucemanio wa matauni. Niguo. Na ni uhoro munene muno Kamau. Reke ngwire uhoro munene woka Kenya ri. Ni uhoro munene. Nimeuko umuthi meuko makereria uhoro wa guthondeka matauni. No menye Kisumu niyo third city ya Kenya. Ni third tondu Naikuru iratwikire fourth city. Niguo. Na Githumo Kamau tiire andu moi. Ugithitha ici ni ukora Githumo ni yakurire. Muno ya cenjia. Githumo ni yakurire. Na gukiagira muno. Thank you. Sawa, tukirikireria ri. Page ya mwisho kwina maundu megi uhoro wa mubira. Umuthi kwina mubira muritu muno. Page 40 ya the standard. Page 40 ya the standard. Yes. Ni amaratha ko umuthi. Umuthi hwai ne kaigwa mbegurikania hwai. Hwai timu ya Arsenal ni rathaka na timu ya Newcastle. Na timu ya Newcastle rahota Arsenal na bao 2-0. Naguo. Uguo ni kuonania gukurwira na bainya ri guko gwigatagati ka Arsenal na timu ya Tottenham. Tottenham igathaka ngucanio ya mwisho na timu ya Norwich. Na timu ya Arsenal igathaka na timu ya Everton. Egoli haya Arsenal redwe hote Everton riu ne hoe Tottenham iremwo ni kuhota Norwich nigetherĩkie na bainya. Haya ligi ya Ngeretha ri umuthi timu ya Liverpool ni irathaka na timu ya Southampton. Timu ya Liverpool ri itigitwo ni Southampton, itigitwo ni timu ya Man City na point 4. Koguo Liverpool redo ihote umuthi na ihote mubira wa mwisho magathaka na Wolves. Taigwere haredo nigetha umenye no kwa tarigi thiru ajuragia kurathi atia nita haha. Liverpool ri Man City ina point 4 mbere. Man City 4 points ahead. Netigetie ngucanio imwe. Liverpool 4 points behind. Netigetie matches igere. Liverpool ingehota cieri ri ni aruga Man City na point igere. Aiko Man City ndikahota mubira wa mwisho. Uhotani ni point 3. Ni point 3. Draw ni imwe. Koguo ri riu andu a Man City umuthi megukorwo makihoya Liverpool tondu Liverpool yahotwo umuthi ni Southampton. Man City ona no yage gutindia githaka mubira wa mwisho ega uthaka tu wa Coronation. Niguo igukorwo cindite. Ni timu iriko ikoragwo na history ya gucinda mipira no muno. Okay, kuma ria majiriria Premier League yajiriria 1992. Timu ria cindite Premier League maita maingĩ ni Manchester United. Ne cindite maita 13. Kuma ria Premier League yajiriria hindi ngietagwo Division 1 na Liverpool ni yacindite nyingi hindi iyo. Ruko ngitara ko iratarwo ci taito hindi iyo ri Liverpool cindite 20 na Manchester 21. Haya Manchester United City ni hindi irokirie icindite maita 21 no tha iciria iguru ni Man City. Okay, koguo ri no ndirorigwo nundu wa kuigirira. Koguo haha kipere turiroraga Man City, Manchester City na Manchester United. Na Liverpool ukamenya ni yo yegwika. Haya ndendo rori atiriri ni kurike turarike nigetha uthie kuria mwena wa Ũthaya. Man City ri
kiria feti moko-ini mao ndirariga ino ria kuria kugegwo guthie kwiragwo the fate is in your hand nimwe in control Liverpool ri nigethe hoteli irendo ihote mibira yayo ne hoya maguthwo niguo rikugo nikyo he haritu na ni ngwiraga kibio guo ni tondu he hangi tuigagirira turi aka muthate o muthenya yes riu ri ndujete andetige ngiri thate niki timu ya crew ya rucini raiga atiriri umuthi magurire kahutiro ni tha aretha igire gukona Wangari Kuria iyo ni sawa Wangari Kuria ona magenda mburi ngima riu tigatirwe mburi ngima ino ithinjwo nikire mukenu gekeno gikire ngoro haya Wangari Kuria ri ni muiritu munini kana ni moyuthi na ni kuri marimaga tuko tukirora uhoro wa agribusiness and food security we mwinau ni twina mheshimiwa Gichuki wa Mugambi mũmbunge wa Othaya tugicira ma ũteti na ũkũria wa Othaya uguo namba itu SMS no ira ya 22488 niho ciuria ciukaga Muranga maraina riri niguo ndero haha rwimbo rwa rurainwo Muranga Mothani wakwa ndakira uguo ndire na uge ngokira uguo mbara ni nene ngokira uguo guona ri wega. Now